Ona mĩhang'o ya ũkũria wa matũũra ĩgĩthiaga na mbere matũũra-inĩ ma kauntĩ ya Narok, ciĩgiĩ ũgitĩri gũkũ itirathenga meciria-inĩ ma rũhonge rwa wathani. Hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima tabarĩra ya waki wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kilgoris, nĩho komishona wa gĩtarũ kĩa Rift Valley George Natembeya anĩrĩire gũkunderio kwa mathaa ma kabiũ ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo aikari. Tutaipeleka kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, tukiendelea kuassess tuone kama hii peace ina hold ama bado. Ukiona kwamba ime improve na inaridhisha, basi tuta adjust timing. Sasa tutatoa curfew. Natembeya augĩte mawatho mangĩ marĩa thirikari ĩgathĩkĩte ma kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ matikũregerio, na nĩ kinya aikari gũkũ manyitanĩre na thirikari harĩ kwamba kĩondo gĩa gũcokereria ũgitĩri. Sisi tumesema kwamba tuta balance kazi. Wale ambao wanataka maendeleo tutawaletea maendeleo. Wale ambao wanataka curfew na kuletewa GSU na ASTU na kupigwa viboko tutawapelekea. Maana hiyo ndio wanaomba serikali. Ngahĩha gatagatĩ ka mĩhĩrĩga ĩrĩ ya rũrĩrĩ rwa Kabi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nkararo ĩratuĩka ĩrehetwo nĩ ngucanio ya mũgũnda wa ĩka 30 ũrĩa ũhakanĩtie mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.